We nĩ itha wa Gacambi. Na ngithe tagua. We. Na we Nyarĩngĩ nĩndagũkanire gũcoka gwĩta andũ agima marĩtwa mao. Rĩu mũndũ nĩarĩgĩtwa rĩtwa rĩtarĩ rĩake. We nyina wa Nyarĩngĩ ta mwarĩrie. No nĩgũkena ngenete nĩũndũ mũthenya ũyũ nĩũkinyĩte na nĩwatũkinyĩrĩra. Mũthenya wa kĩ? Atĩ mũthenya atĩ wa gũkũngũĩra atĩ rĩrĩa wokire thĩ ĩno. Nĩ ũrakwĩrire? Ndĩreragwo nĩ Gacambi. Arakwĩra atĩa? Atĩ nĩ birthday yaku rĩu nĩtũroka atĩ kũrĩa. Na Nyarĩngĩ nĩndakwĩrire maũndũ macio ma gwĩciragia atĩ hĩndĩ ciothe atũrĩthiaga kwene kũrĩa tũtokwĩna birthday. Nonyita no mũwici na ndũrĩ ona kĩ. Gũtirĩ birthday ĩtarĩagwo ona kaba tũtangĩrerirwo basi. Niĩ birthday njũĩ nĩ irio na keki. To nginya tũkĩrĩa kanyamũ. Tũtingĩaga kũrĩa kĩndũ we ona harĩa kwĩragwo. Nĩ ũretĩra andũ agima kana ũretĩra ciana tu? Birthday kĩrĩa andũ othe. Twĩharĩirie mũno taniĩ ngwĩhũtia mũno. Irio nĩ nyingĩ tia kũmaka. Na ithe mamu tũngĩkwĩraga mũndũ gwĩtwo Kanyuri ndangĩaga kĩndũ tũngĩrũma. Na nĩndagũkania we kũmwĩta ũguo rĩngĩ. Nĩngũigua ndĩmwendete. Ona okorwo nĩwaigua mwendete maũndũ macio ndikwe tamba mũici happy birthday oro rĩu. Happy birthday ithe wa Gacambi. Ũrakinyire mĩaka igana? Nĩ 24. We 24 atĩa we tondũ niĩ ndĩ mũthuri. Ngũkĩrĩ athuri a mĩaka 24. Anyway, happy birthday ũkũrĩa biũ nginya ũgatuĩka guka akũrũ ega. Thank you. Happy birthday mũndũ gwĩtwo itha wa Gacambi. Ũrotũra ũrorathimwo nĩ Ngai na wone mĩaka mĩingĩ na wone ciana cia ciana ciaku. Thank you mũno.